Itu riake hari ubete mucini kwa rusi wa Gikuu, muikari wa itura ria Kihiu Mwiri mwena wa Mitubili Gatanga County-ini ya Murang'a. Mucio riu utigetwo na kieha kinene thutha mwana wa mieri kenda gukuira nene-mbini cia Mwaki. Ndonia Mwaki mwana ona ikirageria kana atetikira hote kumutara ino kama udiretire ndauga thutha wa gukorwo na thayo muingi miaraho na hwaini ndumanu iracoka kuhura huti nyumba-ini ino na matakumenya gwati ura mucumaa marakitio ngiramareheire uramunda thutha wa gukorwo uraigiriirwo mutungi-ini riria nyina aranyitirwo ni gatoro kanini na gucoka kugurumuka. Bangu ingiraheire onokerio mwana totio nonge mwana ni angirahonokire ni nduthi ni maguta mararipokire na nduthi. Mutumia uyu arathandire mbu kwaniro gwati riria aronire mwaki uyu igeria ya kuhonokia kana gaka rikiringa ihiga ona thutha wa ithe uria urari nja hanini kugeria kugatura karakorwo gakua. Irio ndu ingirahotire guteithia ona andu aya othe moka to ni marokire uguo andu aingi biu kataya gutiri undu mangirahotire mararugamite kuria kando na kuria kiraini ndu wa mwaki. Atongoria a itura riri ni macakaite kurehiriria kwa mautungata ma hinahi ta ngari cia thima mwaki kuria riu moritie thirikari ya kaunti gwikira mautungata maya ona matura-ini. Matura maya turi maya ma Kakuzi Mitubili kana Gatanga ino ya kenda ngari sometimes tuhuwa turaiguaga ekeno no turie gavana twicirie muno tondu maundu ta maya ari no moneke anytime. Mucio uyu watigwo tari onake amu mwaki uyu uracokire kumundia kindu giothe kirari nyumba-ini ino. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga muhuro wa County ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Julius Karithi wa Munene.